Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, ndĩrakũheire rũgano rwa twana twa kũrĩa Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Kapteni Kagara. Na twana tũtũ ndĩrakwĩra twĩ kũndũ gwĩtagwo Kanyarĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Irimũ na ndĩ Kanyarĩrĩ kũrĩa twana tũtũ tũraikara. Na this far maũndũ nĩ mathiĩte wega tondũ nĩ ngoretwo ngĩ connect na andũ matiganĩte a famĩlĩ ona gũtuĩka ti tũgĩre. Ndikwenda kwaria details nyingĩ mũno ciĩgiĩ famĩlĩ ya twana tũtũ, tondũ ndikwenda gũgĩtuĩke atĩ nĩ ndĩrakĩmanĩka kana nĩ ndĩrakĩmonania mĩtambo-inĩ na matigĩbĩrĩte. The truth is, wĩra nĩ tũrutĩte na nĩ tũrakĩmenya rĩu harĩa tũkinyĩte, ciana inene. No ona ci nene, he ũrĩa gũkinyĩte igakorwo citirĩ moko-inĩ ma aciari na ndĩrageretie gũtarĩria na rĩu ndĩ kũrĩa ciana iraikara. Mama wĩ mwega? Mwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Rose Wanjikũ wa Njogu. Na gũkũ nĩkuo gwakwa. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Kanyarĩrĩ? Ĩĩ gũkũ nĩkuo Kanyarĩrĩ. Anake nĩwe wĩnao? Ĩĩ niĩ ndĩna twana tũtũ twĩrĩ Brian na Winnie. Na twana tũtũ rĩ, nditũĩ, ndĩtũĩ gũtuona. No niĩ ndiũĩ mamu wao, no hĩndĩ ĩrĩa ndonire twana tũtũ kũrĩa twatigĩtwo nĩ tũrathĩnĩka-rĩ, nĩ nderutĩire kuoya twana tũtũ, na nĩgetha gaka kanene tondũ nĩ gakoragwo na stress mũno-rĩ, ndore kana he ũndũ ingĩakanyitĩrĩire, nĩgetha kahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩako, na kahote gũikara kahana ta hihi kena wendo wa nyina. No rĩu nĩ tũikarĩte na twana tũtũ, na ndĩrakinya handũ ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire menyithie ũhoro ũyũ thirikari, nĩ tondũ twana tũtũ ti twakwa na ndiũĩ andũ ao. Ngĩmenyithia ũndũ ũyũ thirikari rĩ, Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo-rĩ, nĩ tondũ hihi twana tũtũ no tũthiĩ tuone ũndũ, rĩu tondũ twĩ moko-inĩ makwa-rĩ, githĩ niĩ ti niĩ thirikari ĩngĩkĩũria? Nĩguo sure. Koguo ngĩkĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya, menyithie ũhoro ũyũ gwĩ thirikari, na nĩgetha ĩmenye ũhoro wa twana tũtũ. Nĩ twana nyendete, ti twana tũremi, na makĩria ma ũguo-rĩ, nĩ twana ndĩrarera twĩ tũgĩe na wĩtĩkio wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ, na ona igũrũ rĩa maũndũ mothe mau tũragerera rĩ, tũikarage nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtwendete twana tũtũ o ũguo tũrĩ. Nĩ tũthiaga natuo kanitha-inĩ wa Seventh Day, na Rĩu ona nginya mahinda-inĩ maya rĩ, no niĩ ndĩna twana tũu na nĩ twana nyendete. Na nĩ ũraigua nĩ tũtuĩkĩte part ya ciana ciaku? Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ wĩkĩte ũndũ wa magegania. Rĩu rĩ, twana tũtũ tuokire moko-inĩ maku atĩa? Twana tũtũ rĩ, twatigĩirwo mũtumia ũngĩ na haha nĩ mamu wao. Mamu wao akiuga athiĩ wĩra, na rĩu mũtumia ũrĩa twatigĩirwo rĩ, ndarĩ na uwezo wa gũikara na twana tũtũ. Nake mũirĩtu wakwa wĩ cukuru haha rĩ, Nĩ athomithagia gaka kanini, nĩwe waheire ũhoro wa twana tũtũ. Na hĩndĩ ĩrĩa aheire ũhoro wa twana tũtũ rĩ, kana karĩa ndambire kũmenya nĩ gaka kanini. Na tũkĩaria na mũirĩtu wakwa tũkĩona atĩrĩrĩ, ndĩkaheage irio cia lunch, na ngakahe cai wa thaa inya kũu cukuru, nake agagathomithia tondũ gatirĩ na mũrĩhĩri, na gatirahota kũ make gũkua kĩ, indo icio. Nĩ ndacokire ndathiathia rĩ, Ngĩmenya hena kangĩ, gaka kanene, ndiakoĩ. No ndakona ngĩkenda na ngĩona nĩ kana kega, no nĩ karĩ na ma stress ũguo ma mũtũrĩre. Ngĩona, ũrĩa waikaraga natuo rĩ, ngĩmũhoya ngĩmwĩra etĩkĩre njikare na gaka kanene, ona itarĩ na kĩndũ o ũguo ndĩ rĩ, tũteithanie. Ngĩanjia gũikara nako, ngakahe irio cia gũkua, ngakahe cai, ona mabataro marĩa angĩ kana nĩ karamu kana nĩ mabuku karenda-rĩ, ngĩkera kanjĩrage. Nĩ kana kega, no nĩ kararĩ na guoya wa kũnjĩra. No niĩ ngĩkera niĩ ona wanyona ũguo-rĩ, njĩraga ndakorwo ndirĩ na mbeca-rĩ, ngakwĩra ndirĩ, na tuona mbeca-rĩ, tũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Kahinda kau tũikarĩte na kana gaka ndirĩ ũndũ ingĩkaigĩrĩra, tondũ mwana ũcio nĩ mwana mwathĩki, ndũngĩmũtũma agũkararie, nĩ mwana mwega, nĩ mwana ona ingĩtiga kĩndũ gĩakwa haha, ndahutagia. Koguo ona ingiumagara ngorwo itarĩ gũkũ, ndĩmũtigĩte gũkũ nyũmba, niĩ ndiguaga ndĩna thĩna njiguaga njiganĩire. No korwo hihi no nyone andũ ao rĩ, no njigue wega, na Ngĩneana Brian no njigue o ngoro ĩrĩ o nditũ tondũ nĩ mwana nyendete. No tondũ angĩkorwo agĩthiĩ kũrĩ andũ ao rĩ, no ndĩmũrekie. Na no nyende andũ acio ao rĩ, ũrĩa ũngĩmuoya rĩ, Tu aikare na Brian ũguo, na agerie gũkũria Brian ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ nĩ mwana ona kĩheo kĩu kĩa ũhoro wa Ngai enakĩo. Ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikara na mwana ũcio rĩ, akue namba yakwa ya thimũ, tondũ no nyende twaranagĩrie na mwana ũyũ, tondũ nĩ mwana nyendete. Ĩĩ. Ũguo nĩ twana ona ũgĩtũrekereria nĩ ũkwenda gwĩka forum tũraikara atĩa? Ĩĩ, no nyende tũkaragia nake na thimũ, akanjĩraga aikaire atĩa, ahana atĩa, kana no arathoma. Ũguo no nyende kũiguaga ũguo, tondũ nĩ mwana nyendete na nĩ mwana ũtarĩ mũremi. Ĩĩ. By the virtue ya gũkorwo nĩ na ciana, ndĩrona ta watuĩka wa family ĩno ya mũthuri ũyũ ũretwo Joseph Wachira, tondũ rĩu rĩ, twana ona twathiĩ, we nĩ ũrĩkaga follow up, nao arĩa nĩ mamenya nĩ ũraroria ciana ciao. Ũhoro wa mamu wao ũiguaga atĩa? Niĩ ũhoro wa mami wao njiguaga ngathire Saudia. Ndirĩ ũndũ ingĩmũtuĩra, tondũ arĩa maugaga rĩ, nĩ maugaga ndarĩ na thimũ. Na rĩu tondũ ũcio nĩ bũrũri mũraihu rĩ, kĩrĩa njĩraga Ngai rĩ, no kũngĩkinya Saudia na hihi e thĩna-inĩ rĩ, etĩkĩre kũmũhatũra thĩna, tondũ ndikuona rĩrĩ mũtumia warerete ciana ciake igakinya haha irĩ, mũtumia waigĩte ciana ciake wega, na agĩkinywo nĩ kũriganĩra, nĩ kũriganĩrwo nĩ ciana ciake. Ũguo nĩ nyonaga hihi rĩ, angĩkorwo nĩ marĩ Saudia athire, tondũ niĩ ndiũĩ rĩ, no ũkorwo hihi nĩ athire akĩaga thimũ, no ũkorwo hihi nĩ athire agĩtũngana na ũndũ ũngĩ. No rĩmwe mothe tũtigagĩra Ngai, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, no tũmũhoeire Ngai kũrĩa arĩ rĩ, Ngai amwĩke wega. Tũretĩkia atĩrĩrĩ, mam, thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, twana tũtũ nĩ tũkũgĩrwo nĩ andũ ao, tondũ kũrĩ andũ marutĩte wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ nginya na kũrĩa matigĩrĩre nĩ mamenyithania na andũ ao. And I thank God atĩ ndinakorwo ndakĩthiĩ na kũu nginya na kũu Ol Kalou, tondũ nĩ hotaga gũkinyĩra ũmwe wao wĩ gũkũ nginya Nairobi. Ũguo anytime ciana ici no igĩrwo. Na no nyende gaka getagwo Vini. Vini, ũka. No nyende andũ mone. Gera haha, Vini. Vini, gera haha nĩgetha andũ mone. Vini. Gaka nĩko getagwo Vincent. Auga rĩtwa rĩaku. Vincent. Nani? Mbaria. Nani? Hiyo ingine. Vincent Mbaria. Ah, ambia watu uko sawa. Ambia niko sawa. Uko sawa. Sifanye hivi. Mwambie niko sawa. Uko sawa. Sawa, enda. Kuja baba. Uka uka mera wĩtagwo. Ndikane kũiganĩra kamera-inĩ we. Ikarĩra haha nĩgetha ũiganĩre kamera yone njikarĩra ũguo. Wĩtagwo atĩa? Brian Ashira. Brian Wachira. Ĩra andũ niko sawa. Uko sawa. Ah, good, thank you. Ngwendaga muone atĩ tũraria ũhoro wa ciana ciho na ci haha. Ndirĩ ciũria ingĩ ciũria, tondũ ti wega kũria ciana ciũria kamera-inĩ. No ũrĩa harĩ nĩ atĩ nĩ monete andũ ao na nĩ tũkũmacokia, nĩ tũkũmaneana, na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũndũ gwĩtwo Kanyarĩrĩ Police Station, OCS ũgwĩtwo Mũita, nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩbuata, etagwo Charles Mũita, akoretwo agĩbuata ũhoro wa ciana ici na njĩra nene mũno. Na nĩ wega angĩkorwo harĩa ũrutaga wĩra wĩ mũthigari, get that heart, ngoro ya Ngai ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ maikara wega na magĩrĩra. Maitũ, kũrĩ andũ me harĩa mangĩigua atĩrĩrĩ, mama aitũ ũcio nĩ agirĩrĩirie ciana icio ihagũke, niĩ no nyende ona kũmũhũrĩra thimũ ĩ, ndĩmwĩre Ngai amũrathime. Wĩna thĩna kũheana thimũ yaku media-inĩ? Mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ ũguo ũge ndĩrenda tu kwĩra maitũ ũcio Ngai amũrathime, ciugo icio tu, wĩna thĩna? Aca, ndirĩ na thĩna. Mĩheane kahora. 07 23 832 700. Ta mĩheane rĩngĩ. 07 23 832 700. Ah, good. Rĩu ndĩrenda ũkĩheana rĩ, nĩgetha tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ihenya haha, na nĩ nyandĩke 07 23 23 832 832 700. 700. Namba ya mam nĩ 0723 832 700. Mũndũ ũngĩenda kũmũhũrĩra ũkĩmwĩra kaũndũ ka encouragement. By the way, ĩyo nĩ ngoro ya magegania mũno ya kũruta wĩra ũguo. Gua Ngai amũrathime family ya Joseph Wachira. Ithuĩ tũtirĩ na mbara na inyuĩ. Ciana nĩ iroretwo mũno mũno na ci sawa, na cioka no tũgũcineana, no makinya marĩa makĩagĩrĩire gũkinywo, tondũ no aigua ona ci gũkũ ci moko-inĩ ma thirikari, tondũ maũndũ mau mothe nĩ mandĩkithie. Ũguo no makinya mau mũgwĩtĩkĩra gũkĩmakinya nĩgetha ciana mũkĩoe mũgĩthiĩ nacio na ikĩrerwo wega, na to mũicĩra atĩ ona ciana ici ikĩrerwo igakũra gũkinyanĩra na ikũre ciendetwo nĩ Ngai ona andũ. Ngai wa mwaro mũrathima. Njĩtagwo Macaria wa Waimũ na mwĩtwa na ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũũ ũkaga aruti. Shalom, shalom, shalom.